na gitio kinene njitikiria ngomo kire methani ya mohoro guku ni kwa Muthingi TV imwe hoko wakwa ati muthenya waku no ukorwo githie na mbere o wega nayo weekend yaku gaikorwo yagiriire muno makiria umuthi akini tariki 26 naguo mweri-ini wa 11 tukire mwaka-ini wa 2023 nindikire haha ngoro ngigutamburukiria mutamburuko witu wa mohoro muthenya wa umuthi nyiri akwa kimenyekana ta Maina wa mucwe nimaige twikuhaririirie kuma ituri citiganite no mbere ndaya tobe twamukira mamwe wa maria tukuhaririirie maria tukuhaririirie hwaini wa umuthi ni andũ matakunyihira 90 gute mĩoyo yao kumana na mbura nene iragithie na mbere na gũthondana gũkũ bũrũri-inĩ. Wanaenda kwa pirambu, wanakunya pombe, wanakunja usiku kuangamiza wakaanji wa Kangai. Nao watu wametuangaisha. Nao andũ erĩ kũmundio mwaki-inĩ aikari a itũra rĩa Kangai thutha wao kũnyitikana makĩiya mahiũ. Hiyo ya 50% nimefanya tayari kupunguza hiyo by 50%. Ile wanasema ipunguzwe by 30%, mimi napendekeza hata tuongeze ikuwe 50%. Nake mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kuga atĩ nĩ anyihitie garama ya aruti a wĩra a thirikari na gĩcunjĩ kĩa 50%. Nĩraikorwo gĩkinyĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩ kũrĩa ng'enda-inĩ citũ cia kinyanĩria wacera kũrĩa mwena wa Facebook ũgũtũkora Twitter @Muthingi TV wacera kũrĩa mwena-inĩ wa YouTube o taguo nĩ @Muthingi TV wacera kũrĩa mwena-inĩ wa X nĩyo Twitter nĩ @Muthingi TV. Twambĩrĩrie na riboti ya kĩeha na nĩ atĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkĩrekereirio nĩ rũhonge rwa mũtharaba mũtune yonanĩtie andũ 90 nĩo marĩkĩtie gũte mĩoyo yao kũrũmĩrĩra mbura nene ĩragĩthiĩ na mbere na gũthandana gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkĩrĩ na ũguo rũhonge rwa kũramata mabarabara bũrũri-inĩ rugĩte atĩ rũĩ rwa Tana River nĩrunĩte na ndaraca ya ruo gũkuo nĩ maĩ igĩcũngĩrĩria mũiyũro wa maĩ barabara-inĩ o ũndũ ũmwe na mĩciĩ-inĩ ya andũ. Gũkĩrĩ na ũguo thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria mũigana wa ciringi birioni 2.4 cia gũthaitĩra andũ arĩa othe magũkorwo magĩtharario nĩ mbura ĩno ya mũiyũro. Riboti ĩno nĩragĩtũhingũrĩra mũtamburuko witũ wa mohoro mũthenya wa ũmũthĩ. Makiri na andũ gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ mahutĩtio na njĩra nene nĩ mĩiyũro ya mbura ya El Nino ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura guothe bũrũri-inĩ, gũkũ mĩiyũro ĩno ĩgĩcũngĩrĩria kũmomoka gwa tĩri, ũndũ ũrĩa ũritũhĩire wĩra andũ a mũtharaba mũtune gũtwara ũteithio wao kũrĩ andũ arĩa mahutĩtio nĩ mbura ĩno. Oho mwena wa gĩcũa-inĩ rĩu nĩkuo kũhutĩtio na njĩra nene makĩria thutha wa rũhonge rwa mũtharaba mũtune kũhota kũhonokia andũ 4 arĩa marahatĩte maĩ-inĩ ma gĩko thutha wao gũtwarwo nĩ gĩguũ gĩkĩ. Akiaria na aikari mwena wa maafa, gavana wa Mombasa Abdul Somad Sharif Nasir nĩatũmĩte ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ iria ciũrĩtwo nĩ andũ ao kũgera mĩiyũro ĩno ya El Nino na kũmerĩra atĩ rũhonge rwa kũhonokia andũ rũrĩrutaga wĩra mathaa 24 oro mũthenya. Miili ambayo kwamba tumeweza kuitoa jana yakiwa yako hai ni 4. Miili ambayo kwamba tayari yashatoka ni 2. Mwili ambao kwamba bado uko ndani ni 1, lakini pia vile vile ni muhimu tuweze kuelezana kwa sababu wale wenye katika maeneo ya majengo mpaka maeneo ya ziwani, baada ya barabara kujengwa ile drainage walioiweka hapa, drainage 4 zote kwa pamoja ambazo kwamba mapana yake ni milimita 900, ikawa sasa inaingiana wale waliojenga hii barabara walijenga milimita 600. Sasa 4 za milimita 900 kuingia kwa 600 na mivua yakiwa ni hivi itakuwa haiwezekani, kwa sababu itakuwa sasa unapeleka maji mingi kwa sehemu ambako kwamba tundu ni ndogo. Mĩiyũro ĩno ĩhutĩtie kaunti 33 harĩ kaunti 47 gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ rũgongo rwa bũrũri na gatagatĩ wa bũrũri ĩkĩihũrwo makĩria. Mĩgũnda ya ĩka makĩria ya 17,000 nĩyo ĩthũkangĩtio nĩ kĩguũ gĩkĩ, na rĩu ikuũ makĩria ya 13,000 kũrĩ mahiũ nĩcio ciandĩkithĩtio guothe bũrũri-inĩ.
Kamite. Sisi sasa hatuna mbuzi, hatuna nini, kila kitu yetu imebebwa na maji, makuku nini. Sisi sasa tuko maskini kabisa. Hata sasa hivi yenye tuko hapa, hata ile mbuzi moja ile ulitoa kwa maji hata hatujui maliko. Sisi kabisa ni waathirika ambaye tunaenda tu, Mungu ndo anajua mambo. Gerifotera Muthingi TV geto wairimo wa Kimani. Na tukitigana ripoti yake hatutikiria tukorwo tukirongoria ripoti ginani ati mutongoria wa bururi Daktari William Samoei Ruto muthi ni gwikinyitie kuria mwena wa Kahawa West gukone kaunti-ini ya Nairobi kuria akorirwo akinyitanira na ashirika a kanitha wa Priesthood Fellowship kuria akorirwo agiuga ati thogora wa muturire ni wikurukite ukiringithanio na mwaka muhituku. Ruto augite ati thogora wa muturire uhotete guikuruka kurumirira mitaratara iria thirikari yake yambikite ari ni hamwe na uheani wa bataraitha ya raithi kuri arimi o ndumwe na kuhimbiria sekta ya urimi. Gukire na uguo President Ruto akorirwo akiranira ati ni aguthie na mbere na kuongerera kigina kiria giguthie sekta-ini ya urimi niguo gutigirira ati sekta ino ni yarahuka na kuhe maruti na kuhe andu aingi mawira guku bururi-ini riri bururi ukirigiririo gukorwo na magetha ma kumia thiini wa mwaka uyu. Ni riboti ya tukiharirio ni mwandiki witu Bashia wa Wajere. Mutongoria wa bururi Daktari William Ruto muthi ni akunyitanire na etikia a kanitha wa Priesthood Fellowship Church guku ni mwena wa Kahawa West kaunti-ini ya Nairobi na kuria akorirwo akiuga thirikari yake ni itemete itemi rinene ari kunyihia thogora wa irio muno thogora wa mutu kuona mwaka muhituku mutu wa ngima wakinyitie thogora wa iguru makiria wa magana mere ma 30 na thaa ici niguo ucio wikurukite nginyagia 139. Niliona wengine wanasema ati waziri amesema unga itapungua next month. Unga itapungua next month namna gani? Na unga tayari ndio hii. Same time last year wakati kama huu mwaka uliopita unga ilikuwa shilingi 230. Leo ukienda kwa soko utakuta 135. Imepungua haijapungua? Ruto ni athire na mbere kuhinyiriria ati arimi gucoka mugunda na kuhimbiria urimi no guo nduria ungikurukia thogora wa mutu guku bururi-ini. Riu akiuga mubango wa thirikari wa kuheana bataraitha ya raithi ni undu uteithitie hanene hari kuongerera maciaro na oho akiranira gukorwo akiongerera kigina kia mbeca kiria gigwikirwo sekta-ini ya urimi niguo arimi mahote kuongerera maciaro mao no guo kunyihia thogora wa kugura irio ona makiria. Ametupatia mvua tukapunguza gharama ya mbolea kwa wakulima wetu kutoka shilingi 7,000 mpaka shilingi 2,500. Wakulima wakafanya bidii. Leo tuko na chakula ya kutosha Kenya, na mwaka ujao tutafanya bidii hata zaidi, kwa sababu tayari nimeweka pesa ya kutosha kwa budget ya mwaka ujao tuzalishe chakula kingi kuliko vile tumezalisha mwaka huu. Hamwe na uguo mutongoria wa bururi ugite ati mendekithia ma kunyihia mbeca cia mahuthiro ma thirikari maria makoretwo mari iguru na gicunje kinene hamwe na gucungiriria ciuria nyingi niarikitie na gucinyihia gwa gicunje kia 50% toria mendekithia ma miario ya wiguithania mendekithitie noguo kuhotithia bururi kwirugamiria. Oho akiongerera ati no nginya bururi withwe haria urekinyira. Hiyo mapendekezo yote wametoa ni sawa. Mahali wamesema tupunguze gharama ya serikali, ile watu wanaenda safari, ile watu wamesema ipunguzwe by 30%. Ingine wamesema ipunguzwe by 50%. Hiyo ya 50% nimefanya tayari. Niarikirie na kuga thirikari yake iri na mubango wa kugacirithia bururi oho akiranira mwihoko wa maundu gukorwo magicenjia na kwagirira. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba we are methodical, we have a plan and we are going to change Kenya. Handũ-inĩ ha Muthingi TV njĩtagwo Bashia wa Wajere. Nayo kamiti ya gĩbũrũri ya mĩario ya ũiguano ĩrĩa yakĩambĩkirwo gwetha kĩhonia thutha wa ngaĩ hanini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 nĩrĩkĩtie kuonia kĩhonia kĩa maũndũ matiganĩte na kwandĩka riboti ĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo gũtemanio mbere ya mũtongoria wa bũrũri Daktari William Ruto o ũndũ ũmwe na mũtongoria wa kĩama kĩa Azimio la Umoja One Kenya Coalition Raila Odinga. Kamiti ĩno iyo ya thikũ 90 gwetha kĩhonia kĩa maũndũ matiganĩte arĩ nĩ ũndũ ũmwe na kweherio kwa igoti rĩa nyũmba rĩa gĩcunjĩ kĩa 1.5 o ũndũ ũmwe na nyongerera ya maguta kuma gĩcunjĩ kĩa 16 kurehwo gĩcunjĩ kĩa 8. Reke twamũkĩre riboti ĩno.
thutha wa thikũ 90 kamĩtĩ ya gĩbũrũri ya mĩario wa iguano ĩrĩa yambĩkirwo kũigithania mohoro wa Azimio la Umoja na ũrĩa wa Kenya Kwanza nĩrĩkĩtie kũrekereria riboti ya marĩa maiguanĩire ma kĩhuni kũrĩ bũrũri kũminengerana kũrĩ mũtongoria wa Azimio Raila Odinga ũndũ ũmwe na mũtongoria wa bũrũri Daktari William Ruto. 25th day of November 2023, the National Dialogue Committee, established through a parliamentary process of the people's representation, is proud people of the Republic of Kenya. The NADCO 2023 report. Thogora wa mũtũrĩre mũnini gũgũtetia Kenya ingĩ na njĩra nene makĩrĩra nĩ nyongerera ya igoti rĩa maguta magĩcunjĩ kĩa 8 gũthiĩ kĩa 16 nderetini ya watho wa kĩgĩna ya mwaka wa 2022. Rĩu arĩ na ũndũ wa gũkenerera kuona kamĩtĩ ĩno nĩ ĩraiguanĩire gũcokia igoti rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 8 rĩu igoti rĩa waki wa nyũmba cia raithi wa gĩcunjĩ kĩa 1.5 na kĩgĩtĩnĩrio riboti-inĩ ya kamĩtĩ ĩno. On fuel from 16% to 8%, and scrapping the housing levy. These twin issues are contained in the Finance Act. Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper ũrĩa ũrathomire ndũmĩrĩri ĩno nĩekĩrĩte mũkonde atĩ nĩ maiguanĩire harĩ aruti othe a wĩra thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza kũgũithia mahũthĩro mao ma thabarĩ cia na nja na gĩcunjĩ kĩa 50 gũkũ naruo rũhonge rwa ũramati wa mĩcara kĩambĩka gũthũrima werũ marĩhi ma njoherera itemi-inĩ rĩa kũmagũithia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 30 nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ manyihia wanangĩku wa mbeca cia mũingĩ. NADCO recommends that all arms of government shall reduce their travel budgets by 50%. Kamĩtĩ ĩno no iguanĩire gũthũrimwo kwa mũtaratara wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 arĩ nĩ ũndũ ũmwe na kũmbwo werũ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka-inĩ IEBC arĩ nĩ kũmongerera maabitha kuma maabitha 7 arĩa marĩho nginya maabitha 9 nako kahinda ga gũthikĩrĩria cira wa gũtetia maumĩrĩra mao president thĩinĩ wa igoti nene rĩa gũkũ bũrũri-inĩ kĩongererwo kuma thikũ 14 gũthiĩ nginya thikũ 21. C. Time for resolution of presidential election petitions. NADCO recommends the increase of timelines within which the Supreme Court shall hear and determine a petition challenging the validity of a presidential election from 14 days to 21 days. Muthia mbunge ya gĩbũrũri nĩ ĩthukĩirwo wĩra wa gũthũrima ũndũ ũmwe na kũgarũra icunjĩ cia gatiba ka mwaka wa 2010 nĩguo kũhũra njeki ũgayanio wa mahinya nĩguo gũtigĩrĩra atĩ counties nĩciamũkĩra gĩcunjĩ gĩtakũnyihĩra 20 kuma harĩ kĩrĩa mamũkagĩra kĩa 15. The equitable share to the county governments not to be less than 20% of all revenue collected by the national government from the current 15%. Na tabetũikirie ro hanini ndwagĩkorwo gĩthiĩ na mĩtambo nĩamu nĩ ndĩracokereria na maana mangĩ maingĩ no nyende ũndũmĩre ndũmĩrĩri yaku ĩkĩgie maine na riboti ya mũico ĩrĩa kĩrekereirio nĩ kamĩtĩ ya gĩbũrũri ya mĩario ya ũiguano. Tũikirie. Welcome to Flamingo Towers. Flamingo Towers is an elegantly designed executive office complex. The building splits seamlessly into 2 wings, retaining 12 levels of grade A commercial space with flexible interior arrangements and 6 floors of parking accessed by car elevators. Located along Mara Road in Nairobi's Upper Hill area, Flamingo Towers boasts of panoramic scenic views from every office, 24-hour CCTV surveillance systems, fiber optic broadband connectivity, 2 high-speed elevators, MVA power supply with standby generator, and many more modern facilities. The building and its naming rights are up for sale. For more information, contact us on 0727 287 994 or visit our website on www.flamingotowers.com. Flamingo Towers, a product of Fusion Capital. Fusion Capital, rooted in the African growth story.
Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe. Na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court ni ũndũ wa defamation. Na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu angietha kihoto giake. Mwana ena right yake na mwana we ni innocent. Kihoto iriko na muthuri na mutumia tokogana na indo ikwari. Watho ni witikiritie ciana icio utigirwo. Nyitanira nani Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV o wakana thaigire cia hwaini tuthome na tuhiganie ciegi watho amu guku nikuo kihumo kia gutherema. Mutorere-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru. No haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihi. Ndakimenya nake ngoma tikihi. Nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tafarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe. Ni o Juma thaigire cia hwaini guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni rĩngĩ na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari a itũũra rĩa Irate gĩcagi-inĩ kĩa Kangai gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga marokire kuoya watho moko-inĩ mao kũrĩa marokire kũmundia nyanake igĩrĩ mwaki makiuga atĩ nĩ ikoretwo ikĩmagagia makĩria harĩ kũmaiya mahiũ mao harĩ nĩ ũndũ ũmwe na ngũkũ o ũndũ ũmwe na gũbunja nyũmba ciao. Rĩu aikari aya makorirwo makiuga atĩ mwanake ũmwe ũrĩa akorirwo agĩethera makorwo makĩhetana nake kuona atĩ nĩ mamũĩ na nĩ akoretwo akĩmanyarira kwa ihinda iraya. Gũkĩrĩ na ũguo nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũmongerera maabitha a ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ kuona ũici nĩ ũthiĩte na igũrũ na njĩra nene. Reke twamũkĩre riboti na kuma kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Kirinyaga. Nyanake ici irahĩa haha ciokira rucinĩ citikumenyaga atĩ thikũ cia 40 nĩ nginyu kuona magwĩrĩire mũkũni maikari a Irate Kangai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea irathĩro kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa mekũihũrĩtwo nĩ matũkũya nĩ ũndũ wa kũnyamario nĩ mũitũ ĩyo ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmaiya ngũkũ, mbũri, ng'ombe hamwe na mahiũ mangĩ matiganĩte. Tũrĩka menaguo na nĩku marenda gũtwagagia tu. Aikari aya maruga atĩ marũgamirie mĩhang'o yao yothe mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mambe mabundithie nyanake icio mĩtugo na nĩgetha makorwo marĩ kĩonereria kĩega kũrĩ mũndũ wothe ũngĩkorwo na rĩciria rĩa kũgetha kũrĩa atakoretwo akĩhanda na kũrĩa maruga atĩ anake aya rĩmwe nĩ marakorwo magĩkĩra mĩhaka na kũraga andũ makĩmatunya indo ciao mathaa-inĩ ma ũtukũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũtinabota gũthiĩ kanitha nĩ ũndũ nĩ tũkoretwo tuona ũndũ wa kũnyita aici erĩ aria magite no ndo wakorwo makĩiya mbũri itũra rĩrĩ na nĩ makoretwo magĩtũnyamaria mũno rwe batakuinuka na thayũ nĩ anake a mũrĩithi marakaberia athuri makamacuna thimũ makamacuna iratũ makamacuna indo ciao ona mamangĩ makoraga.
anakere hari atatu aria megutafanagia tharikira ya uici mwena wa Kangai kiroko kia umuthi nio manyitirwo ni aikari aria maumana marakara na kumudia nyanake icio mwaki indi mwanake umwe ni ahotire gwithara aikari amakiuga rita riri ndangihota kwirisha moko-ini mao kuona ni maramumenya na reke njuge nituturite na mathina mana kiaya aya maracinirwo haha thutha kwa ihinda rinene na nitwafanikio kunyita eri na ni macino mothe agongumirwo na andu aya maingi ucio ni mwaki uria andu acio maragia no ndo wakorwo makibia niguo na umwe ni ora no nitwakorwo twamumenya no tukuthina mbere na kumwetha na thutha witu megabo marabea acio ni mo twabota kunyita meiyete mburi meiyete nguku na njakto na marapa sijui kana ni kumena nduka ya kwendia marapa kana ni ate kurathie ndiramenya itura riri ria Kangai rikoretwo rigomeirwo ni wagi wa ugitiri wa kahinda karaya kuna wici wa nguku mburi hamwe na nyumba cia andu gubunjwo niciongererekete na riu aikari marahoya kuongererwo maabitha a ugitiri niguo kuhurana na aici mwena ucio kaimana itura riri rikoretwo ri insecurity tondu for one ng'ombe mburi nguku na gutua nyumba ciene ni rikoretwo ri na thina mwingi muno umuthi ni kunyita manyitirwo ni muthenya wao kinyiro na baro mangi marethanwo namo na matiri maranyitikana ni turaboya urekeri ni turaboya ugitiri muiganu guku thiini wa Kangai tuongererwo thigari niketha thigari citu na cibote guturutira wira mwega tondu kai ugitiri tutiri muri handu-ini ha Muthingi TV nie chitagwo Ng'endo wa Njogu nake mũmbunge wa Kĩharũ mũthugutwo David Nyoro nĩtũtũire mĩtaratara ya thirikari makĩria harĩ nyongerera ya magoti kũrĩ indo itiganĩte hĩndĩ yakoragia arĩ mwena wa Manyata gũkũ kaunti-inĩ ya Embu igongona rĩa kanitha rĩa kũhũthithia mbeca cia gwaka kanitha wa ACK kũrĩa akorirwo akĩnyĩrĩria riboti ya mũico ya kamĩtĩ ya gĩbũrũri ya mĩario ya ũiguano gũkĩrĩ na ũguo mũthugutwo David Nyoro nĩakorirwo akĩũria mwarĩ wa mũng'ethanĩro kana mawaziri marĩa One Kenya Coalition nĩgũcokereria wĩra wao ũrĩa arĩ nĩ wa kũruta thirikari maitereke twamũkĩre riboti ĩno. Our President His Excellency William Ruto, mimi ni rafiki yangu na ile kazi tunafanya na yeye ya uchumi, nimeshiriki katika mikutano mingi sana ya maneno ya uchumi, na vile tulichaguliwa tulianza kuita treasury wabwana wa treasury na tukaanza kuwaona pale kale wakati wako wamemove to State House na tukaanza kuona the glaring picture of how Kenya is or was at that time. In this supplementary budget you are making, ile tulipitisha last week, actually this week, we have actually also paid 4 billion arrears of that subsidy. So, mimi najua kwa sababu nakaa Kenya, we want a better country. Tunataka bei ya chakula, bei ya fuel na bei ya maisha ikuwe chini. Lakini mimi ningeuliza wa Kenya, ni vizuri vile tumefanya kwanza kustabilize nchi kwanza zipate jina baya, kwa sababu nchi ikipata jina baya pahali kama Ghana, nilikuwa nasikiza nao andũ ana nĩmarĩkĩtie gũkua nao atĩ ana matigwo na nguraro njũru thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ arũgamĩrĩri a mũgũnda wa Moibarak ũrĩ hakuhĩ na taũni ya Eldoret. Andũ aya ana kũrerĩkana makorereirwo makĩgetha na kũiya mbembe mũgũnda-inĩ ũcio, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie arũgamĩrĩri a mũgũnda ũyũ kũratha ana ao na kũmatiga maguta mĩoyo yao, na angĩ ana makorwo magĩtigwo na nguraro njũru. Reke twamũkĩre riboti ĩno ya kĩeha. Kitendo kitendeka katika shamba la jeshi, kwa sababu wanasema kwamba kuna watu walikuwa wameenda, ili imesemekana tuhuma kwamba walikuwa wameenda kuvuna ama kuiba mahindi kwa shamba la jeshi, so ndio wakapatana na hiyo shamba. Pia kuna kuwa na security guard, wakavamiwa na security guard. Sasa hiyo ndio hiyo, lakini uzuri ni kwamba manusura wale wako kwa hospitali wameweza hata kuwatambua na wako na habari zaidi wale waliovamia nini litendeka. So tunangojea wakipona, tuko na kitengo chetu cha usashuzi itaweza kupata habari kamili zaidi. Kampuni hii imekuwa na mzigo kwetu sana. Ng'ombe zinashikwa,
unasikia kuna fine ya shilingi 2,000 kila ng'ombe. Kondoo zikienda huko ndani zinapotea, wamama wanapigwa, watoto wanapigwa, kuna wengine wanavunjwa miguu, wanafunga barabara. Sasa tunashangaa tuko Kenya gani? Ya Jebarus. Hii maafa asubuhi assistant chief alinipigia simu akanieleza kuna watu ambao wameuawa pale, na mimi ndio nikatangulia kuja hapo mara ya kwanza nikakuta ni watu watatu wamekufa. What is the relationship between them and the citizens and the civilians? I mean, are we really drowning this way? Are we really going down this way? Are we really draining down this way as a Republic of Kenya? What do you want to tell this community now with this society? A society that is insensitive to the community. Aslas. Sasa wenye walikufa ni mwenye hajaoa, mwenye alikufa ni mwenye ako na mtoto mmoja aliwacha pipi yake. Kwa hivyo, serikali, mulisema mtasaidia Aslas. Sasa ni kusaidia Aslas ni kuua chamani. Because what has happened is regrettable, losing young people who are being depended upon by many in their homes is very sad. There is the law. Hawa wangwana wa hapa jeshi wangearesta wa vijana, wawapeleke polisi, alafu wafunguliwe mashtaka kulingana na sheria. Na kurumira gwikururia kwa mubango wa waki wa nyumba kaunti ya Kiambu kurumira thirikari ya kaunti no kwetahianite mugunda ri mubango uyu wa gukinyira thutha wa gavana wa kaunti na mundu gwitwo Kimani wa Matagi kurikia kuheana handu hagwa kwa nyumba cia raithi akiaria mwena wa rigongoni ria kanitha wa Catholic akariria kiuga ati andũ arĩa megwatĩire mũgũnda wa mũingĩ rĩu matigũkorwo magĩrisha kũrĩa thire na mbere na gũtetera mũbango wake wa ũrigiti wa tũũ thĩinĩ wa kaunti ya gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Kiambu. Reke tũmũkĩre riboti ĩno. Mĩbango itũ ĩrĩa tũbangĩte na mheshimiwa nĩ twacokire tũkĩaranĩria he harĩa onete mũgũnda na akiuga nĩ andĩka marũa nĩgetha tũheo mĩako ya ĩrĩa ĩtagwo affordable housing, na tukiguithana na mheshimiwa na tugithie hau na tukirikana mũgũnda ũcio nĩ mwega anengerane nĩgetha twakĩrwo manyũmba gũkũ gwitũ rari, na nĩ tũnyitĩte mheshimiwa kahangara moko nĩgetha na tukamũnyita mbaru nĩgetha wĩra ũcio ũrutĩke. Kwa hivyo mheshimiwa kahangara harĩa hothe ũkwenda tũkorwo tũgĩteithania nĩ tũgũteithania. Andũ moimĩre meyandĩkithie nyamũ ĩrĩa ndetire universal health care ya gũkũ Kiambu, tũmĩtaga Kiambu afya kana wa matangĩkĩa, na tukira andũ moimĩra andũ magĩcira nĩ itherũ no gũkũ andũ aingĩ rari nĩ moimĩrire ngĩandĩkithia andũ 300,000. Tũracoka tũrarĩkanĩra tũgĩkinyia December ndĩrenda gũkorwo nyandĩkithĩtie andũ 500,000 arĩa mandĩkirwo 300,000 tayari me thĩinĩ wa mũbango ũcio. Mũreke tungwete kaũndũ gaka kamwe tũtikanae kũũrĩrwo nĩ ũndũ wa kwaga Kenya. Kandi ĩyo nĩ ya family ti ya mũndũ ũmwe. Wandĩkithia wĩ mũthee kana mutumia uheana marĩtwa ma ciana na mutumia, kandi ĩyo nĩ ya family yothe. Harĩa mũndũ arwarĩra Kenya ng'ima ũthiĩ thibitarĩ ho ũgũthondekwo ume winuke hatarĩ kĩũria. Twarĩ haha mũthenya mũgima tũgĩcaria harĩa tũgwaka kĩharo gĩa ciana gũthakĩra na mũthuri ũyũ wathiĩ kũhutia haha mũgũnda nĩ wathire. Mũgũnda ũcio anathire gũcaria ũrĩa araheanĩra wa affordable housing wĩ harĩa karĩma igũrũ gaciũmbĩrĩ-inĩ gũkũ kũngĩ mĩgũnda nĩ yahuririo nĩ andũ. Nikio ndiroigire muici wina mũgũnda wa mũingĩ rudisha kana tigwa cokia tene ona gwĩkĩra maya moko ongo ndũgũcokia kwe kwĩrutĩra ũnengere taitũ ngũteng'erie nginya igoti-inĩ thĩinĩ ũndĩhe na wĩikare thĩinĩ kana tigwa andũ aitũ. Inakuwa tukifikiria tuhukura kinyagia kura kaunti ya Siaya. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa nyũmba cia raithi o ũndũ ũmwe na ũthii wa na mbere Dr. Charles Konyango nĩaugĩte atĩ kaunti ya Siaya nĩ kũgunĩka na thoko ĩrĩa ĩrakoya mũigana wa ciringi mirioni 800 gũkinyana na rĩu. Konyango augĩte atĩ mirioni 800 nĩirĩkĩtie kũrekererio cia kwambĩrĩria waki wa nyũmba ĩno. Konyango akwaragia rĩ mũcemanio-inĩ na atongoria a kaunti ya Siaya kũrĩa mĩario yake makorirwo makĩmĩnyita mbaru. Ketomũkĩra riboti ĩno kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Siaya. Market, number one, we are doing Siaya Integrated Development Market, Integrated Market Hub. We have given it around 400 million Kenya shillings, phase 1. Phase 2 will be almost similar
It is integrated because we want to do both Siaya, we want to integrate that with the bus park. The opening or the closing was today, so I'm sure it was 12 o'clock today. So it is something that within the next 3 weeks we should have finished this processing, and in January the contractor should be on the ground. I had yesterday presentations about the many markets that are going to be done. In Siaya municipality, we have an integrated project of a big market, which is more than a market, it's going to be a hub. And together with that project, we're going to have affordable housing project and a bus park on top of it. And there are other markets that are coming through cooperation and working together with the national government. And those are going to be done in Akala, in Osenge, in Barobere, in Sidindi, Ugunja, and Mambo, and many other areas. So I have every confidence that in the sector of trade, everything is being done to make sure that that sector is dynamic and impactful to the need of the people in the county. Just nonsense. It doesn't scare us, but thirikari nĩ ĩkĩranĩire kũrũgamĩrĩra mathomo ma ciana iria iragĩkire kĩgeranio kĩa KCPE kũrĩa thukuru-inĩ wa kũrũnga mĩtugo wa ciana wa Wamamu. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũyũ mũndũ gwĩtwo Irene Komu, augĩte atĩ rũhonge rwa ciana nĩ rũrĩkĩtie kũigithia ciringi 23,000 harĩ o mwana gũtigĩrĩra nĩ akorwo akĩingĩra thukuru wa secondary. Mũbango ũyũ ũgũkinyanĩra kũrĩ arutwo arĩa makorwo makĩingĩra thukuru cia mũingĩ. Gatomũkĩra riboti ĩno. Dini Komo nĩ manager wa cukuru ũyũ wa Wamumu, thukuru wa kũrũnga mĩtugo ya imwana. Nĩ mũno na tũragoca mũno nĩ tondũ wa gũkorwa ciana citũ nĩ ciĩkĩte wega. Wa mbere ena 337 tukona ũndũ ũcio nĩ wa kũgegania. Ũrĩa ciũkaga gũkũ cukuru ĩno ya Wamumu ciumaga remand na kũu nĩ mĩikaragwo na mĩthenya mĩingĩ, mĩeri mĩingĩ, mauma kũu makathiĩ ningĩ kũndũ gwĩtagwo reception and assessment center kũrĩa Gĩtathuru Kiambu, na no mĩikaraga mĩeri mĩingĩ magĩgoka gũkũ, na mwana ũcio agĩgakorwo nĩ ihinda rĩa gũ settle down kana kũborera nĩgetha akorwo akĩthoma wega ona atuĩke wa gwĩka KCPE na abĩtũke na marks icio marabĩtũkire nacio. Mwana ũcio nĩ mũng'ang'anu kũigana. Cia basarĩ ikoragwa itengeto cia kũtungata ciana iria vulnerables kana iria ina challenges, na ciana cia Wamumu nĩ mwiri ikoretwe itanyĩtwe na nĩ igũkorwo igĩteithio kũthiĩ na mbere na mathomo mao ma secondary kumanagia na rĩu na nginya rĩa makarikia form 4 na ũteithio ũcio nĩ wa 30,000 ba mwaka. Na rĩrĩa Ruto magĩthiĩte na mbere na gũkũngũĩra maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa KCPE, aciari nĩ magĩikĩtie ihoya kũrĩ ministry ya gĩthomo gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ magũkorwo magĩtwo macukuru-inĩ marĩa magũkorwo magĩtĩtwo kana macukuru-inĩ marĩa ma secondary magũkorwo marĩ ma kĩguni kũrĩo. Nĩ riboti kĩharĩrĩirio na njĩra ndikadikeru. Na kũu egũthiĩ thirikari itũ ĩmenye we are waiting for justice. Mwana ũyũ atũraga maru-inĩ akĩhoya ugaga ĩyo nĩyo cukuru ĩrĩa kwenda gũthiĩ na aciari ake are ready and waiting kũmũtwara cukuru ĩyo. Rĩu tũkwenda ũguo gũthiĩ na mbere. Na arĩa marathiĩ gũ select ciana iria irathiĩ thĩinĩ wa secondary school tũrauga ma select na njĩra ya kĩboto na njĩra ya waragania, gũtikae gũtuĩka atĩ kũna mũndũ ũrabĩtũkĩte atena thi kũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo athiĩte nĩ ũndũ wa njĩra cia ungumania. Tũrenda njĩra ya kĩ? Njĩra ya kĩ? Njĩra ya kĩboto na njĩra ya waragania thĩinĩ wa selection ya form 1 students. Njĩtagwo Joymadine Wangui Mũriũki, ndĩragĩire marks 822, ndĩrakorwo na namba 8 Kenya na namba 1 Tharaka Nithi County.
Ndirenda kuthie thukuru iri Nairobi Kenya High. Na timwakwa imwe turikiginyagia kuria kaunti-ini ya Nakuru na neti kiama kia ANC ni kiambikite wandikithia wa amemba eru a kiama giki makiria kuria kaunti-ini ya Nakuru kuringana na muikariri gite wa kiama giki mwena wa Nakuru mundu gwitwo Mohoro na Kilo augite ati itanya riao ni kwarwa kiama giki na gukia hinya muiria wa turete ithurano cia mwaka turorete reke twamukira ripoti ino. Wanataka kuingia kwa chama chetu, kwa hivyo nataka kukaribisha Maureen Chelimo kwa ANC ni nini. Karibu chair. Nachukua nafasi hii kuwakaribisha katika ANC ambao mmesikia ni nini. ANC ni chama party based. Naitwa Maureen Kirwa, ndio branch chair wa ANC party Nakuru County. Tuna recruitment ya members, new members to the party. Kwa hivyo tuna launch ama tunazindua recruitment ya members wa ANC party katika branch yetu. Na katika hali hiyo pia tuna wenzetu ambao walikuwa kwa vyama vingine wame defect wanakuja kwa ANC, pia tumekuja kuwapokea rasmi na kuwasajili katika chama chetu. Mimi naitwa Margaret Ndanyi na mimi ndiyo mkurugenzi mkuu wa chama cha Amani National Congress Party. Mchana wa leo tuko hapa Nakuru, tunataka kurecruit members wengi wa chama cha ANC, na vile ningependa kueleza chama cha ANC ndio chama sasa to watch. Hiki chama kiko na watu wengi na ningependa kusema ya kwamba ni chama ambacho hatuvunji. Ndio sababu tumekuja hapa. Na tuko na target ya kurecruit, as it has been said, members across the country. Tutatembea nyumba kwa nyumba. Tutatembea kanisa, msikiti. Tutatembea kila mahali tukitafuta members wa kujoin chama cha Amani. Jina yangu naitwa Ambrose Ngare. I'm the former Secretary General, sababu singali sasa nimetoka huko. I'm the former Secretary General for Jubilee for Nyamira County. Tunapoingia lazima tuanze kuimba wimbo wa chama mpya. ANC uchumi bora. ANC uchumi bora. Uchumi bora. Pesa mkononi. ANC. Na tabe tuikirie ro hanini ndiwa kurogithia na mitambo amu ndiracokire na mena mangĩ maingĩ tuikirie. Nako kaguru karime gatihana kari muhuru nake mumagari niyo nagira tutaga wira wa kwendia hema negeka na ngomia kini wira ura ndiraga na guko ni ni tutamburaga kio gitu na thabari itu miethere-ini akai kunyita ugeni guku kwa Muthingi TV nikio ni tugicemanagie o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri turi na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Muthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Uri murimi munini na ni urabatara ngwataniro na nyumba ya Mohoro ihinda ni riri
amu Muthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. Hivi ndio muziki inasikianga ikifanyiwa shopping, ikipepwa na kusukumwa namna hii. Oh my goodness. Lotto inapeana 100,000 shopping voucher in case ulikuwa na doubt. Wacha nikuoneshe washindi hapa. Ulikuwa unaamini kweli unaweza pata kitu kama hii? Sikuamini but nilijaribu na nikaweza. Nilipoambiwa kwamba mimi ni mshindi, yes, nilikuwa like am I dreaming? So yani hata sikuamini na nina furaha sana. Shopping ya kubwa kabisa kama si ilikuwa pesa ngapi? Hii ilikuwa ya 30,000. 30,000. Yeah. Kwa hivyo leo umeelevate. Yeah. Wakati ulipigiwa simu ulifanya nini? Nilikuwa na doubt lakini nikaamini baadaye. Hii shopping imekupanga vipi? Vizuri sana especially na economy. Imekuinua kabisa. Sana. Kwa wale watu pengine walikuwa na doubt kuhusu mambo ya shopping ya Lotto, voucher kutoka Lotto, ungependa kuambia nini? Jaribu jione. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Changamka, cheza Lotto. Kiambĩrĩria na mũthako wa kĩndũ gĩgwĩtwo mbĩtĩka cia kickboxing. Kĩama kĩa Kenya Kickboxing Federation nĩ matanyĩtwo kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia National Amateur Kickboxing mwena wa Madison Square County ya Nakuru. Timu 15 nĩ cikũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ ici. Kĩama gĩkĩ Takid Master Mr. Jafeth Yomu akiuga atĩ timu kuma county ta Mombasa, Nakuru, Kisumu, Kiambu nicio ikũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ ĩno. Reke twamũkĩre mbĩtĩka ĩno. By my names, I'm Takid Master, the World Kickboxing Kenya Extreme Combat Sports Federation President. Today we are here in Nakuru. We have this national selection tournament that was to be staged in Nakuru today, and that's what is going on. So we decided to at least come back to Nakuru, make sure that all our fighters get their chances to be in our national team as Kenyan fighters represent our country. So that's why we are here in Nakuru, and we are so thankful for the Nakuru County guys who always train hard, the Nairobi County guys, Homa Bay, we have people from Murang'a County, we have people from Kisumu, we have people from Kiambu, as far as Mombasa. So all these fighters came from different quarters to come and at least witness and also participate in this electrifying and wonderful tournament, so that they could be also included in our national team, the World Kickboxing Federation, Kenya Extreme Combat Sports Federation, that has been here for the whole of this year. So we're only urging our government and any stakeholder who can come on board and support us nurture all these talents, because if you could look behind me here, you could see that we have many young talents here, because whatever you want to do, if you could nurture the talents from the young ones to the older ones, then I think that's the only way and the future of mixed martial arts in this country. Remember, we don't only deal with kickboxing, we deal with mixed martial arts. We have Muay Thai, we have kickboxing, we have Wushu,
we have Sanda, we have a lot of things that we are doing here. So here we have age bracket of between 4 to 40s that are participating here today, both male and female. So whoever would like to join us, come and support us, because next year we'll be having a lot of events in this country to make sure that at least we nurture this talent, and our dream of making it big in the extreme combat sports worldwide would come true only if most people would come and support us. Na Thogora gia tumirorie kuria mwena-ini wa mahenya ma All Bolsat half marathon maria magitafanire kuria mwena-ini wa Jaba na mwena-ini wa arume mundu gweto Enos Kales uno wakuma kuria Kapenguria no kihotanite gifuja record na ithaa rimwe dakika 6 na second 15 naguo mwena-ini wa atumia mundu gweto Winnie Chepkosgei ahotana kuma kuria Elgeyo Marakwet ahotana na akirikia na ithaa rimwe dakika 14 na second 39 ahotani aya matugirwo na kimanji kia shilingi 200,000. Naitwa Winnie Chepkosgei Kimutai na train 10 kompia haiko mbaya, niling'ang'ana na shukuru Mungu nimekuwa winner siku ya leo. Hakuna race nimeishinda hii mwaka. Ni ya mara ya kwanza. Imekuwa mzuri sana juu njia si mbaya. Labda 20 kilometers inafeva watu wa marathon, half marathon Safaricom anda hii race tena next ndio turudi tena hapa. Hii race ilikuwa tough. Wakati tulianza nikaona hii race ilikuwa competitive, na kwa sababu si uwezo wangu, ni uwezo wa Mungu. Nilikuwa nimejiandaa kwa sababu nikitoka kule nilikuwa nimepika mazoezi ya kutosha. Nikasema wacha nione siku ya leo hii race itakuwaje. Kwa sababu hii ni siku yangu ya kwanza kuja mahali hapa. Nilianza kukimbia nikiwa primary. Ndio nilianza mbio yangu. Yes. Paris nilikimbia 20k Paris nikawin. Nikatoka Paris nikakimbia nikapesa Amsterdam Marathon. Alafu nikaenda Sweden nikakaa kwa number 3. Nikaenda 4 mile nikakuwa number 4. Hiyo ndio mareses. Nikatoka nilikuwa Madrid mwezi wa 4 na nikaenda Barcelona. Hiyo ndio maresa nilikimbia mwaka hii. Na tukirogoria bitika cia gikombe gia Sekafa kiria gitafanagiria guku bururi-ini na timu ya guku bururi-ini ya Junior Stars aria mararugamirire Kenya bitika-ini cia Sekafa kuri mbeu njithi aria mari thi wa miaka 18. Muthi wa ira ni marandikithirie maumirira mega thutha wa kuhota timu kuma bururi wa Sudan na bao 5-0. Timu ya bururi wa Rwanda marahotana na bao 1-0 magithaka na timu ya bururi wa Somali kiharo-ini kia Jomo Kenyatta International Stadium. Tomukira ripoti ino. Gĩtĩkĩra kũrũmanĩra nani mohoro-inĩ maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ kũmarĩra ikĩhandire wega mathaa ma gũkũnengereria mohoro maya nginya na rĩu riboti ĩyo nĩ gũgĩtĩkĩrĩra gaturuma mohoro-inĩ maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ no itanaumĩra tanarĩkia gũcokeria ngatho njĩtĩkĩria ndambũrĩ andũ maigana ũna na nyambĩrĩria na Naomi wa Thika njĩra Thika Town tuko in sana ngatho cia mwanya mũndũ ũgwĩtwo Naomi wa Thika nake mũndũ ũgwĩtwo Steven Kariuki arakĩnjĩra atĩ Mutu ona wagwa tũrĩrĩhaga turethiaga kuriha cukuru Petro thibitarĩ maobitha na maũndũ mangĩ matiganĩte kuona rĩu mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto na ikorirwo agĩkĩra ngirimiti ya gũtũma andũ
marehe gicunjĩ kĩa 2.78 ya kindu gitagwo social health insurance. Nake mundu gwitwo Murugi Job arajira tuko site watu tuzidi kujikaza gitodwa finest gather shamwanya mundu gwitwo Murugi Job. Nake mundu gwitwo Humbled host niko ndani nikiwa Amboseli gather shamwanya mundu gwitwo Humbled host. Nake ni mundu gwitwo Bashia wa Jere akajira niko ndani ya 100% gather shamwanya ni mwandiki wa mohoro wi gato muno guko bururi-ini. Nake mundu gwitwo Kate kihonia akajira mahindi ikomani mama bebe ni githiete na mbere na gũgĩthiĩ na mbere na kĩgethagwo kuma ituri citiganĩte cia bũrũri ũyũ. Thirikari gũmenyithia atĩ mwaka-inĩ ũyũ nĩ ĩrakĩrĩgĩrĩrwo gũkorwo ĩkĩrogota magetha maingĩ. Na ngwenda tũrĩkĩrĩrie na riboti ĩkĩrĩ haha ĩkĩgemaine na ndereti ya ũgarũrũku wa rĩera rĩrĩ matongoria atiganĩte kuma gĩtaro kĩa Africa kana Africa East Africa ithũĩro makĩrĩirwo gũkorwo magĩkinya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Dubai tarĩki 28 mweri-inĩ ũyũ gũkorwo makĩarĩrĩria kĩgomano-inĩ gĩa COP28 kwarĩrĩria maũndũ makĩgemaine na ũgarũrũku wa rĩera. Ũgarũrũku wa rĩera ũcũngĩrĩirie hathara nene thĩinĩ wa bũrũri witũ kuona before mbura ya mũiyũro yũkĩte tũrambĩte gũkorwo tũkĩgũmĩrwo nĩ ng'aragu ĩrarĩ nene mũno ĩracũngĩrĩria mahiũ gũkua. Sector ya urimi kana sector ya agriculture irakorwo igithii thĩ na njĩra nene mũno ĩracũngĩrĩria wagi wa irio kuona mũgarũ na hau gabere sector ya agriculture ya contributaga gĩcunjĩ kĩa 22 harĩ GDP ya bũrũri ndaici kĩgwa na gĩcunjĩ kĩmwe kĩnene mũno. Gũkĩrĩ na ũguo conversation ya kĩndũ gĩtagwo climate change kana ũgarũrũku wa rĩera yakĩambĩrĩirie kũrĩa kũndũ gũgĩtwo Rio de Janeiro miaka 31 mĩhetũku nĩ kũmaanisha atĩ yambĩrĩirie mwaka wa 1992 nĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo andũ makĩambĩrĩirie gũkorwo makĩarĩrĩria ũgarũrũku wa rĩera na hathara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩrio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ithuĩ twanyitaga less than 1% ya rĩera rĩa carbon. Thaici nĩ kũrĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩthiĩ na mbere gĩtagwo carbon credit, wendia wa rĩera rĩa carbon kũrĩ mabũrũri ma nanja. Wendia wa rĩera rĩa carbon ũtabanagio na njĩra ĩhana atĩa? Hau nĩho ngwenda gũgũtarĩria mũrori wa Muthingi TV nĩamu nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩyũria hihi rĩrĩa tauga twendia rĩrĩa President William Ruto auga atĩ bũrũri wa Kenya nĩ gũkorwo ũkĩendia rĩera rĩa carbon kũrĩ mabũrũri marĩa mangĩ ũratarĩrio na njĩra ĩhana atĩa? Wendia wa rĩera rĩa carbon nĩyo ĩtagwo carbon credit ũtabanagio na njĩra ĩno. Carbon ĩmwe ĩrĩa ĩkĩrekagĩrĩria rĩera rĩa greenhouses kana ĩgĩrĩ na industrialization gakorwo kũrĩ na gas irakorwo emitted iria ithiaga gũthũkia the ozone layer ĩrĩa ĩkoragwo na oxygen makoragwo makĩrĩha mabũrũri marĩa maemitaga gas ĩrĩ thĩ nĩgetha makorwo makĩ-emit a certain amount ya gas. Nĩ kũmaanisha atĩa? But aikorwo wewe wĩna greenhouse na nĩ ĩra produce a lot of emissions kũrĩ environment kana nĩ ĩraruta gas nyingĩ kana rĩera rĩingĩ kũrĩ marĩa matũrigicĩirie na rĩera rĩrĩa rĩtagĩrĩire, ũbatiĩ ũthiĩ gwĩta kambuni ũrĩhe bũrũri kana mũndũ ũrĩa gũkuhĩrĩirie ũrĩa ũrethana na njĩra ciothe cia kũhũrana na rĩera rĩrĩ, ũkamũrĩha gĩcunjĩ kĩigana ũna nĩgetha akamũkĩra rĩera rĩu kuona we ndarakorwo akĩrĩrekereria thĩinĩ wa gas thĩinĩ wa marĩa matũrigicĩirie. Nĩ conversation ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kuona atĩ thaici ona ũndũ ũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na kuona atĩ mbura nene ya mũiyũro ĩgĩthiĩ na mbere na kura gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa wakĩigua atĩ rũhonge rwa mũtharaba mũtune nĩ rugĩte andũ 90 nĩo marĩkĩtie gũkua kumana na mbura ĩno. Ũyũ no ũgarũrũku wa rĩera nĩgetha tũkorwo tũgĩetha njĩra nyingĩ cia gũkorwo cigĩethwo cia gũkorwo tũkĩhonia gĩa marĩa matũrigicĩirie. Ũndũ ũngĩ wa mũico na wa mwanya nĩ atĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo credit carbon nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo financial kana mũndũ ũrĩa ũkaga kũrĩha nĩgetha akorwo akĩrĩha mabũrũri ma East Africa kana Africa ya ithũĩro nĩgetha akorwo akĩrekereria emissions ya greenhouses kana cia industrialization. Kwa mũhiano mwega mabũrũri ma gĩtaro kĩa Europe ũndũ ũmwe na USA, Japan ũndũ ũmwe na China nĩ mamwe wa mabũrũri marĩa makoragwo makĩrekereria rĩera rĩrĩ na njĩra nene. Koguo nĩo mabatiĩ moke marĩhe mabũrũri ma gĩtaro kĩa Africa kuona o ta bũrũri wa Kenya ũkoragwo ũkĩ-emit less than 1% ya rĩera rĩa carbon thĩinĩ wa marĩa matũrigicĩirie. Rĩu President gĩtaro kĩa Africa kana Africa ithũĩro marakoretwo makĩharĩrĩria gũthiĩ kĩgomano-inĩ gĩa COP28 gũthiĩ kũrũĩrĩra kwaga kwa ũigananu wa marĩhi ma carbon credit kuona atĩ mabũrũri ma nanja marakorwo makĩhinyĩrĩria mabũrũri ma Africa ya irathĩro harĩ marĩhi guoka nĩ marĩhi ma kĩndũ gĩtagwo carbon
credit ngwihoka ati no wakorwo gitaukirwo na njira ithiranite o wega gitumi gia kire tukoretwo kukiuga ati tugogo tukendia rĩera rĩa carbon kuri mabũrũri marĩa mangĩ no wakorwo kierewa na njira ndikadikeru tukiuga carbon credit turauga ati ngumenyithia ati kigomano kia ugaruruku wa rĩera gĩa COP 28 gikahanika kule bũrũri-inĩ wa Dubai tariki 28 niri yako njitagwo maina wa mucwe indaiko gigutamburukira mutamburuko witũ wa mohoro muthenya wa umuthi gagikwira ati njika na njika yerio ndiri maruru naguo wendo nduri mihaka twendane otori kuria giri gitwiraga na muthenya wa umuthi ngugitike na ciugo icio nake mũraika wa Ngai oikuragira naguo munyaka wa Jerusalemu agitutungia ni amuntu riake ithuothe nie nitwirigano ndakwendithĩria ũtukũ mwega.